Ndiria wona ukikire urio gukuigana ndukae kwihuniririo coke ukiutahike kuria ukimuigiti wega na andu akwiganithia ene kiuna matigitio muciari kirimu nikiehegirire nakio ithe wa mwana utari mbugwiro ndari hingwa ngigikena ngoro iria ngenu ni muthaiga mwega Jehova no roho muthuthiku utumaga mahindi making'are. Amen. Guku ni mitambo-ini ya nikio kiigaga hamarito makwa njitagwo Daniel Kamburi na ni muthenya mwega na wa kirathimo turacokeria Ngai witu ngatho ni undu wa gutuhe kiheo kia muoyo ni tondu gukoma na gukira ugatinda muthenya mugima nginya mathaa ta maya ma miaraho kiu ni kiama kia Ngai tondu ni kuri andu aingi thaa ici ni hindi maratuikana makue matwarwo moshari ni kuri andu angi marathika endwa wao muthenya wa umuthi ni hindi marathomerwo muhari uria ugaga ni Ngai waheanire na nowe wacokera ni kuri mundu urahurirwo thimu thaa ici ni hindi amiamukira erwo ati nyina ndariho kana erwo ithe ndariho kana erwo mwana wake ndariho kana muru wa nyina kana mware wa nyina na we nduri handu na wi muohore nikio guku thini wa mitambo ya nikio kiigaga tuga ni Ngai muthingu na ni Ngai mwihokeku na ni Ngai mumandu na ndakoragwo hana mundu wa thi actually iyo niyo moto ya mitambo ya nikio kiigaga gwiraga mandiko matheru ma Ngai maugaga ati kirimu no kio kiugaga gutiri Ngai na ni nguragia kiuria na ndindona mundu wa kunjokeria ati no ngioguo kuna iguru angararie anjire ati ciugo icio ti ciama ciate atumaga kure agatuma kware atumaga kuhutwo na agatuma kuhunwo no atumaga kugie futhi na no atumaga kugie ngaragu atumaga gukuo na ni atumaga guturwo muoyo na ndagayana gogoci na mundu tondu ni Ngai muthingu na ni Ngai mwihokeku Ngai witu murathime muno eroreri a mitambo ya nikio kiigaga inyu muthiete mitambo ya nikio kiigaga mugatushira na mugaturaikira na mugatu subscribe ni ndirundu ingiwa na ndingihota kumuhe onake tiga no njugire Ngai witu murathime nawe uta subscribe ite Ngai akurathime muno usubscribe na wire murata waku a subscribe o muthenya ni ngurehagira ageni a mithemba mingi ni ngurehagira atongoria bururi ni ngurehagira athuri arata kwa atumia arata kwa ni ngurehagira andu tuwaine nao na andu tutowaine nao na muthenya wa umuthi ni njerirwo ni muthuri murata wakwa muthuri twamenanite muno atukagio muno kundu twaturaga ni undu wa maundu meho na cikaro cieho twakoragwo nacio wai brother Mr. Murungaru Kamburi Mukamete niwe ndi ha straight one kai straight man mwenyewe niwe hivyo wachoka wethamba wacererwo bafu ni mutumia Ngai aheire andoraga wega ni mena sister yake na sister yake kahura fathi mugathondeka wega ndakura atiriri ni agoro hari undu makitie ni wahurira thimu ri ni ndarigirwo atiriri riu ningi Murungaru no mutwa wakwa arenda no rurira wanjirire ni unumagirira mitambo-ini niguo no kinjira no wende guka haha twaranirie ciugo igire ithatu niguo no kinipongeza muno kinjira ni ndiraruta wira mwega na undura wa makiri ati wambire kunjira wambire kurutira wira wa ngoro niguo ati no wahonokire na ni umburaga Jesu ni mwathani amen riu ni ona ndieciragia ati waiganirio otho ni ngikuonaga ma TV-ini mwina muthuri umurata witu gwitwo ciamani ni nguonaga muno na ngakigoca Ngai na ngauga ni wega niguo ni ndakena muno Murungaru niguo na reke ngune ndakena muthuri thank you karibu sana asante sana thank you ni tondu wa guku mitambo ya nikio kiigaga niguo ni njona andu aria megutuona tukianiria haha aingi ni mekuhura thimu na ingi no mekwenda guka niguo kwanja ta wa mbogo wa ngara riu ni njude kwenda gukirwo ngoda wigu wi mucii ugeithia andu aya turerorerwo thi ngima wona warikia kumageithia ri ni gukuonera tugwika asante yes ni ndakugeithia mwiroreri wa nikio kiigaga yes na ni ihinda riri ndirona ni Ngai witu atuhete amen tunyitanire na broire witu ti Kamburi yes tuhote kwaria maundu maria megie muturire witu ni uhoro wa tu ni mani tumite kunene my brother kuria twariri twakiumire mau mekagwo na kuri twagitigire riu tukihonoka Jesu akeingira ngoro-ini citu agituthambia
tugituika andu eru tugitiga andu a maundu maria mari ma tene riu turoraga uhoro wa kunyitithania bururi na gwiciria urumwe witu kire ciana citu cikuria tugwaka atia bururi na mathina meguthira atia bururi na mathina meguthira atia koguo mau ma tene ri ni mathirire mu tondu tutigane namo riu tigana na mau no ni tugwicana cana maigana ona na ciama ni ndari na uru ona ira niguo turaritie na ndiramwira ni nguka thiini wa show ino aranjira wakinya okore muthuri ucio tikamburire mwire ni ndamugeithia muno no mwire ni tufuataga show ciake ciama ni fuataga show ciothe na maundu mothe gutiri undu no mwatafuataga na ona maundu maria mothe makoretwo magithii na mbere na hindi rwari na kaundu karia twaiguite uguo twakohoire tukiuga riu ni ndungate mwe itu tutingimutiganire no nginya turugame nake na muini uria na Ngai ni amuhotanire na maundu mau ni mathirire etagwo Mirugi Division Mirugi Division na hari ori Mirugi Division ni undu wa kurugama ta mundurume ni undu wa kahi no nginya akeyumia uhoro ri wa mani ucio Ngai arathime cia mani muno no nae wacoka umugeithie muno niguo no mwire ni ndirenda oke ikarire giti kiu giki na ni eguka muthuri ucio no coke umwire atiriri ndakaherithirie undu ucio umake no amwira atiriri kamburi njira ndukamuherithirie undu ucio tondu rira maguta macio meguka guikarira hau gathuri ri ithi ndrona hena kirathimo hena kirathimo ona mitambo ya nikio kiigaga githi ndigukigia nguru niguo kuma hau ri no nyende tuhoere muthuri ucio mitambo ini tuge atiriri Ngai witu amuongerere matuku na muhe uge makiria tondu hindi ciothe wanokora mundu uratongoria andu makiria ma milioni 2 kana 3 igakinyaga 5 mundu ucio ni mutongoria na mundu ucio ni wa kwamurwo niguo ti kwiyamura na hindi ciothe no ngituika mwega atia urikie ugitongoragia andu 5 mahitia makoragwo me maigi gukira mawega gutiri hindi wonagirwo mawega wonagwo o mauru tondu hindi uratongoria andu milioni 5 umenya andu milioni 4 na 500,000 niho hena miitu niho hena mikora oragani arogi ahoi mihianano riu kuri tuikaga andu amatongoragio no ni mundu uyu no matirona 500 wega marona aya uru riu mauru maku nimo marionekaga me maingi no mundu uyu uria mutongoria atongoragia ri no umenyaga na muthuri uhe wira arutaga uguo uthiwire ciamani oke ikarire giti giki oke tuhe andu horo gwicia ciamani ni uraigua maundu maya na ni ndiramenya uhare uri ona ni njui ni waigua ndeto icio no uyu ni umwe witu na Ngai ni amurathimire na njira nene studio no ni njega na ndenda kumwira andu aitu na eroreria itu rekei tuikarage guku nikio kiigaga tondu kundu guku nikuo kwina kirathimo ni horo wa ma ngwenda kuga atiriri kamburi maritwa makwa kwaria rita rĩa kuria mbere kunyona njitagwo Evans Murungaro wa Kamiti no maritwa maria nyendete kugweta ri njitagwo Apostle Murungaro wa Kamiti andu ni mahaire ritwa straight man na straight man ni no amenyire kuria riumite ni tondu wa maundu maria mothe tondu we njenda kwaria maundu straight ni ndienda gutwara maundu cenga njugaga ndi Murungaro ri ndugamire ritwa riakwa na straight way ngaragia horo wa ma ni wari haria thutha wauga atiriri mundu ri aratongoria andu gutiaga maundu ona ciamani witu ni uria wothe akoretwo agika anatongoria andu agateithia andu taru juzi ndronaga mathina maria mothe merega no wonire maundu maria mothe ari namo Ngai akimuhotanira na muthenya wa umuthi ni urona nginya uria muhotanire ndirakwira mundu tigane akigwa ndeto na kuunjari ungithi guikare thi na muthuri ucio ni ukuigwa ni muthuri waragia maundu mega na kuma riria akihonokire na agicoka mwena wa kiugo kia Ngai akoretwo akigeria kunyitithania bururi mugima nita makaga taru juzi njiraga ngokora ciana student ciurite ku cikenda ki maheo basari uraigwa mara woi ciamani ciana cia university marenda kuheo na tigikuyu urakora baruya urakora jaruo urakora andu ameru urakora andu othe koguo hari ari ni kunyitithania kwa kinyitithania tigane andu kumu kwa kumunyita wega munyita kana njireo no ni muthuri mwega na ni muthuri otogo wa gweta ni uratongoria andu hatingikaga maundu meri matatu niguo na nikio ndakirugamire ngiuga ihinda ni ikinyu andu makigie no horo cio wa kuhe ogo mahitia makiri hori makirugwo heko hoti na mahitia ni mundu ni atoro igotini nikio ndarugamaga makio iria onae kamburi tha ici ngiuga mundu akiuga ati uru waku kana ki ngiuga go kamburi ena thina ri ni atoro igoti
igoti-inĩ nĩ atuĩrwo nĩ irongo hena bodi no tabuate maũndũ mothe ma katiba to niĩ ndĩta mũndũ wa Ngai rĩ wĩra wakwa nĩ kũrũgamĩrĩra kĩhoto nĩgetha mũtũrĩre ũthiĩ na mbere tondũ kĩhoto kĩa Ngai no nginya tũkarũgamaga nakĩo nĩguo no njoke hau na no nyende tuĩke topic ũhoro wa gũteithia mũndũ toĩ nĩguo ona gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga nĩguo nĩ tũkoragwo na family tũteithagia ũgakoraga rĩngĩ kwĩna family matikuona gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua mwana nginya cukuru ka uniform ndangĩonera na nĩ ũrakora ciana nyingĩ thaa ici nĩ ciũhĩgĩte mũno nginya mathomo-inĩ na rĩngĩ ũgakoraga andũ arĩa marahũrwo mũno rĩ rĩngĩ ona nĩo makorwo manyitĩrĩire family icio mũno biũ ũranyita tondũ hĩndĩ ciothe ũguo ndakorwo ngĩtuĩka mũtongoria rĩ kana hihi Ngai akũrathime ũkorwo tu nĩ ũrona gaciringi gaku rĩ Ngai nĩ amĩkaga sure angorwo wona gaciringi 10 ciringi 8 ti ciaku nĩguo wanyita ciringi 8 ti ciaku no nginya ũkũreherwo andũ arĩa marĩrĩaga ciringi ici 8 nĩgetha rĩrĩa thũ ciaku cigagũteng'eria ũkaririkania Ngai kĩ nĩguo Ngai ciringi ciakwa 8 iria citiriagwo nĩ andũ arĩa matehotete nĩguo ndũkĩhonokie nĩ ũndũ wa ũno niĩ ndĩ mũira wa ciĩko icio cia maniĩkaga na ũhoro ũrĩa wĩ wa marĩngĩ mũndũ nĩ akiraga ũkona he maũndũ Ngai aimire mũndũ merĩ gũthoma meciria ma mũndũ na ngoro ya mũndũ tondũ reke ngwĩre mũrũngarũ mũndũ ũrĩa wakũĩ hĩndĩ ĩyo na thaa ici rĩ angĩona ngoro yaku rĩ no etikie nĩ mana wacenjirie amen rĩu mũndũ ũrĩa rĩu niĩ ndigĩkũĩ ĩti mĩaka ta 30 ta mĩaka 30 nĩ mĩaka 30 mũrũngarũ ũcio wa hĩndĩ ona wa rĩu rĩ niĩ ndĩ mũira kwĩna ũndũ mũgarũrũku amen hĩndĩ ĩrĩa we ũranyona ndĩ kambũri rĩ nĩ ũrona nĩ ma haha hena ũndũ ona no wĩcirie ta ndĩna ũhinga waririkana kambũri ũcio wa hĩndĩ ĩyo na wa thaa ici waria ũhoro wa bũrũri wauga atĩrĩrĩ thaa ici rĩ kĩrĩa kĩrendekana rĩ na niĩ nĩ nyonete ũkĩrũĩrĩra kĩhoto mũno thĩinĩ wa maũndũ macio mothe makoretwo kuo mbara iria ikoretwo kuo andũ magĩe na ũrũmwe na kĩhoto rĩu rĩ niĩ no ngũria atĩrĩrĩ rĩu nginyagia haha tũkinyĩte rĩ tondũ ciana citũ nĩcio irathoma rĩ cikohĩga rĩ cigatũkĩria hinya rĩngĩ rĩ tondũ nĩ wakora mwana no wa university we mũciari wakinyire o harĩa thĩ githĩ tiguo angorwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa mbara ici ciatua kũrũo ũrakora andũ arĩa marahũthĩrwo nĩ rika rĩrĩ nyinyi rĩu nginyagia haha tũkinyĩte rĩ tondũ mwena ũyũ ũngĩ nĩ ũrakora nĩguo kũratuĩka nĩguo wĩna mbara mũno gũkĩra mwena ũyũ wa thirikari rĩ ndagĩka ya mũico gũgũthiĩ atĩa kana gũthiĩte atĩa reke njuge kwĩna mĩario ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na mĩario ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere o ta ũrĩa ũkĩũĩ nĩ gwathirwo mbunge na gũgĩthio senate na gũkĩgĩa na kamĩtĩ ĩrĩa tũramĩta national dialogue ĩtĩkĩre mĩena yothe wa thirikari na opposition ĩkorwo ĩkĩaria na makĩaria rĩ marenda kũrehe solution ya bũrũri tondũ kĩndũ gĩa bata nĩ bũrũri witũ kũ safeguard bũrũri witũ twĩna ciana ciĩ cukuru cost of living ĩ igũrũ twĩna pending issues cia maũndũ marĩa waiguire ma gĩthurano tondũ twĩragwo atĩrĩrĩ ũrĩa ũkamenya marĩ manĩgeka atĩa nĩ kamũkũrwo kombo-inĩ na rĩu ũngĩ ũmũtekũrĩ mũramenya ma gũtarĩ mwena ũmwe ũtarĩ ũramenya ma no ũrĩa ũngĩ nĩ ũrauga nĩ ũramenya marĩ bũrũri witũ ũgaikara na njĩra ĩrĩkũ koguo tũgakiuga atĩrĩrĩ ithuĩ twĩ mwena wa kuga atĩ nĩ wega kũgĩa na ũrũmwe wa bũrũri kũrĩ marauga atĩ wega gũkĩgĩa na mĩario no tũgakiuga atĩ bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe gũtirĩ mũndũ Kenya gũkĩra andũ arĩa angĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtua atĩ nĩwe Kenya na kwĩ ũngereca Kenya ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe ndũrĩrĩ ciothe whatever tũikaranie na thayũ tũikaranie na harmony nĩgetha twake bũrũri witũ tũkũrie uchumi wa bũrũri witũ no rĩrĩ no nginya andũ makĩaranĩrie andũ maiguithanie harĩa haragĩa na mabicano haha na harĩa rĩ mũkageria kũrania atĩ tũgwĩka atĩa koguo nĩ ndĩrona atĩrĩrĩ nĩ gũkuoneka na njĩra tondũ athuri arĩa manengeretwo tarũ mwena wa Kalonzo nĩ waratongoria mwena ũrĩa ũngĩ na Icung'wa nĩ agĩtongoria mwena ũyũ ndĩramarora ndona nĩ athuri ega na nĩ athuri rĩu maroneka na matirĩ na ũthũ tondũ politics reke ngwĩre bwana Kamburi niĩ njikarĩte na atongoria yothe niothe kuma president witũ William Ruto
ayo the ginya Uhuru Kenyatta ginya Raila ni othe gutire mundu nito na gutire mundu ni utanjui personal on a personal level na ni no ngwire ginya andu ari othe me thutha wao ginya Kalonzo na ari angi othe andu ayo the siasa ni interest ati weri ukuona ki haha yani matiri uthu batikoragwo uthu andu aya ona Raila ni ari thimu ya uguo we thimu yakwa na ndina thimu yaku uguo niguo maranagiria ni ithu tukona urimu guku nja ithuĩ nĩ ithuĩ tũhũthĩragwo kũrehe mbara itakoragwo ho no kono tumenye ũndũ ũcio tumenye andũ aya me class makoragwo nayo na nĩ macokaga makahũranĩra thimũ na magethana tũngĩgakorwo tũrĩ andũ mena ũgĩ mũingĩ mũno to nĩ mona macemania kũndũ mĩcemanio-inĩ wonaga magĩthenio wega ta rĩu ira rĩ nĩ ronire mũndũ ũgwĩtwo deputy president Rigathi Gachagua akĩamũkĩra Raila na aramugeithia ũguo o wega aramwĩta my brother na aramuingĩria KICC mũcemanio andũ acio mena ũthũ no rĩu we wĩ Wanjikũ rĩ ũgũtũra wĩcirĩke niĩ rĩ ndĩretĩkia Gachagua ugaga niĩ ndĩretĩkia Raila ugaga mothe nĩ maũndũ ma politics mereke ndĩmwĩre andũ aitũ na especially andũ aitũ a Mount Kenya ihinda nĩ ikinyu rĩu tũhingũke maitũ tumenye atĩ bũrũri witũ gwaka bũrũri witũ ti maũndũ mau tuonaga TV-inĩ nĩ maũndũ twanjie kũrania atĩrĩrĩ ta Mount Kenya twĩna mathĩna maingĩ no na rĩu ta rĩu gũtirĩ na irio andũ aitũ mena thĩna mũingĩ mũno icio nĩ basarĩ no niĩ mũthuri ũmwe haha Rũirũma agĩkinyangĩrĩrio magĩthiĩ gwetha basarĩ ya ngiri ithatũ arakua tajira na rĩrĩa twarĩ na mũthamaki wetagwo Uhuru rĩ atwĩraga tũthondeke ũhoro wa BBI tuongerere mbeca ici cia bũrũri Uhuru wendaga mbiu akiuma gĩtĩ-inĩ ambe athondeke maũndũ macio no rĩu no gokĩoneke gwĩtia kinyanĩrĩrĩ tũroria atĩrĩrĩ andũ a makĩrĩ mbunge na meseneti rĩ nĩ ihinda rĩao nao makinya makirora rũcio rwitũ na rũcio rwa ciana citũ tondũ at the end of the day mbeca iria tũraheo ta Mount Kenya rĩ mbeca ici nĩ nyinyi mũno itingĩigana tau nĩ tũkũingĩra maũndũ ma housing na kĩ ona twaka nyũmba icio thĩinĩ wa makaunti maitũ ũtũgĩkora bado itiraigana ona twoka thĩinĩ wa universal health rĩ no tũkorwo twĩna challenges cia there na nĩ ndirauga atĩ thirikari ũguo ĩreka atĩ nĩ ũru tũrenda thirikari ĩgerie ũrĩa ĩngĩhota gũcokereria bũrũri witũ na maũndũ mothe maitũ maikare ũrĩa magĩrĩire tũreke ngwĩre Kamburi twĩna thĩna ũngĩthi central ĩno itũ makuĩ andũ marararĩra kana wakora rĩngĩ kũndũ kũranyuo nginya ũcũrũ na gũtirĩ kĩndũ kĩronekana koguo no hoe atongoria arĩa twĩnao maige ubinafsi kando magerie kũrania atĩrĩrĩ harĩa mũgathe ti mũndũ ũgwĩtwo Uhuru atigĩire rĩ ithuĩ no ũngĩ mbunge kana senator umĩte Mount Kenya angĩrehe mchakato ũcio tugerie gũkĩria kĩoneki gĩkĩ kĩarĩ ho tũkĩarĩ kĩa kũgaya mbeca cia bũrũri mũgĩkũũ no taxagwo mũno ndirauga andũ arĩa angĩ matitaxagwo no ũngĩrora maũndũ make na investment ciake rĩ nĩ ara contribute thĩinĩ wa GDP ya bũrũri mbeca nyingĩ mũno makĩria no rĩu mũgĩkũyũ ũyũ rĩ kĩrĩa aracokerio ta kanyamũ karĩa gabatiĩ gũthiĩ ta keki ĩyo kũrĩa macinani rĩ athondeke barabara arehe maĩ kũrehwo thitima ũrakora rĩu nginya kũndũ kũu mbeca icio citiraigana tũgakĩũria atĩrĩrĩ tũrorete kũ ta bũrũri koguo nĩ ngera andũ atĩrĩrĩ nĩ ihinda ikinyu tũkĩre ta rũrĩrĩ rwitũ tũranie atĩrĩrĩ na atongoria kuma MCA na arĩa angĩ hatima itũ ya andũ a Mount Kenya mĩaka 20 ĩroka rĩ tũgũthiĩ atĩa harĩa project irakinyĩte rĩ nĩ gũthira igũthira kana nĩ gũthiĩ na mbere nĩ ihoya ritũ arĩa magĩikarĩte na Ruto na arĩa maraikara nake mathiĩ na mbere na kũmwadvise atĩ Mount Kenya ĩna contribution nene thĩinĩ wa GDP ya bũrũri na ndĩbatiĩ kũrekererio atĩ tũkorwo tũrĩgayanaga 3,000 rĩrĩa arĩa angĩ maraneo 100,000 by the way imagine Kamburi kwĩ mũndũ North Eastern na kũrĩa kũngĩ guothe ũigua 70,000 80,000 no kaigua atĩrĩ atĩ nginya na account ĩyo nĩ yatigwo na mbia thaici ndĩrona na ciana cia university kũrabangwo raini kwĩ kũndũ thaici onao matirĩ na mathĩna mau ngokĩna basarĩ ciganĩte rĩu no gũgwitũ gũtirĩ kũraga nĩkĩ population itũ nĩ nene tondũ no nĩ Kiambu tũkiuga Kiambu nĩ nene tũbatiĩ gũkorwo twĩna county igĩrĩ Kiambu gũkorwo kwĩna Thika county na Kiambu county population ĩkĩrĩ nene mũno which is logic tarwa nginya Juja ya andũ arĩa nao tarwa Thika na tũrenda kũgayania mbeca icio othe tarwa ningĩ county iria ingĩ koguo kwĩ maũndũ maingĩ mũno ndĩrenda andũ aitũ atongoria rĩ kana county assembly maikara thĩ rĩ nĩ magerie gwĩciria ũhoro wa rũciũ rwa ciana citũ nĩ tũgerie gwĩciria tũgathikwo tondũ gũtirĩ mũndũ tũratahiga Kamburi gũtirĩ na hĩndĩ gakinya tarĩu tuthoma ũhoro wa Jomo Kenyatta
uria ekire first cabinet uria mekire uria andu othe mekire riu nake mutongoria o wothe kuma MCA mubunge senator governor undu uria ugeka ugutura wandikitwo mabuku yes archives yes mundu ndamuhoya position iri uri na we ni ugoni uranyona haria hothe uri geria gwika undu ugucenjia mauti Kenya bara cia mweno na mweno ni itigo tugerie gucireta uria tungicokanira ithuothe turanie way forward itu hana atia tondu ngaragu ino ri ni gukinya handu ithire mbura ni iroka ndiraigua nginya governor o wothe uri kwa Mount Kenya uri hariri uhoro wa El Nino ni ndira expect ato heo ni andu a meteorological ati rucio rurungiri tukuma county assembly makama na bill ciore mangihota kuria gothe kungionekana ta mbura ingiuka irehe mathina maingi uria kungiuka gukothondekwo kuhariria gukona emergency cia mbeca bill station iko ikihituka abunge itu the same du gukiritwo uguo twetereire disaster El Nino yuke itugutheta bururi ninge twanjie kuga ati ni twahoya UN ni twahoya mabururi mara mangi matuteithie no ni twaheo hinda iho ya kwihariria toreke inde mwire andu itu na ni nyenda kuiga ngai maundu-ini maitu mothe undu wothe ukihanika nginya ngaragu ino ngai ni oi ka mburi una yoi mandiko maugaga ati mungihitiirie ngai na uririkane nginya ona Daudi agitumirwo ndumiriri ni Dani akirwo atiri maundu ni maigana ucagure ni matatu uherithio na ngaragu miaka igana 3 urekererio thu mieri igana 3 mieri 3 kurekererio thu ndugecie ni kaundu ni ugwati mieri 3 ni ugwati mieri miaka 3 kurekererio ngaragu taru kwi kundu ungithita na guku guta ta Ndaragwa na kaunti ire ingi nyingi cia Nyeri na guku rugongo na kuria kungi guothe urakora andu mathiite imera ta 3 miaka yo 3 gutari mwana kingi matari magetha gutari indo thito kundu nginya andu mataheo irio cia refugee sorry irio cia misaada riu tha icio rona nginya andu magithi kuheo mbembe tugakiuga atiriri mahitia maria tuhititie ta ruriri ta bururi witu ri ngai witu aturekere nima tondu ati dituru matendo kwa magikenyihia aria metanitio na nie na magaire ngamaigua na ndamaigua ni ngahonia bururi wao kugu turenda ngone mahoya metwo ma kunyitithania riu kunjuriti hare riu gugathia atia turi a ngai andu itu turi a ngai inyu mwe diaspora inyu mwe Kenya turi a ngai na ithu turi a gikuyu na turi a gikuyu no nginya turugame na kihoto gitu kihoto gitu ni kuga ati twina ciana turenda thomithie kihoto gitu tugwa twina migunda turenda rute ithu tutire ithayo tutire andu a kuhoya mwe ko ti mundu wa kuhoya koguo inyu mutongoria-ini geria iguka na policy geria iguka na policy cingihota guteithia andu kuma county government national government nigetha bururi witu tuike wa kuhona tutirakinda tuge ati no gikuo peke yake twina nduriri iki na tutingiikara te Ireland itu twi Kenya imwe na turahitaji tuko twi kindu kimwe nigetha tunyitanire na aria angi mona maundu maria tureka ri tu ndirakenire president aikuruka na guku mwena wa western ndiraigua kiuga maundu ni maigana ni matatu maundu ni maigana andu itu riu we ugituike wa ugiathika ugitigana corruption na riu ugondo ugitigana corruption ugithame bururi kana hiyo kiinukio kiambate ni kwambatio ni kwambata na riu tondu gukiambatio ri handu ukiambatio ri ndugikare uria kwagirire tondu riri ni horo wa wigi mbeca cia muingi ati mbeca ni ciaheanire cia county igani na mundu umwe hauti hega mbeca cirari cia bururi department fulani cia gwaka barabara tau we wanona nginya kundu kungituraga mavu ati barabara yo ni yafikire ni yekerirwo mavu no kamya ni mbeca mundu akuire akite ngorofa hau akite ngorofa haria akite ngiri hau ucio ni arabatara mbate tirakiuga mbate ni kuga ndauga atiriri aikoni tuwithukia mbeca cia muingi na njira iyo ri handu hau ti hega ni tubati turore tugerie kumenya ni atia na president akiuga uguo arauga uguo nigetha agerie kurehe uhonio wa bururi ni undu waritwa corruption tondu gutiri bururi ungithi na mbere ungumania wikua ungumania kuma county ungumania kuma national uiho ni uthii wa na mbere ucokagia na thutha ni ta kigina kirio hetwo kamburi ta riu korwo ati uraneana ciringi 500 gwaku mucii ma kugura irio no ukaga ringi thaa 3 thenya thutha wa wira we wakora irio reci ciana ireire uguo wakora kumbe mbeca ingi itwarirwo kundu kungi riu we no urarorwo no ciana ciatigwo cikite muthuri mwe ajaga kunjira hikirie mutumia wake ri he ciana atigaga ngirio muthenya no riu ciana ici ri tondu mutumia ciana ici ciake ndacirugagira athaga bara twacumbe makaria magakoma gagaurwo gatheri ga ciringi 30 makaria muthuri akagakora gakuo ta kanyama
agaiciria ciana ciikete Ageciria no. riu akirigirwo ciana no kuhinyiririka kumbe kwina corruption nyumba uyu uratigirwo indo ri ndarahe ciana indo na ithuĩ twahoya mũndũ wothe ũtigĩirwo irio cia mũingĩ ahũnie kaunti irio cia mũingĩ ahũnie bũrũri reke ciana ikinyĩrwo reke ciana cindo cia maguti Kenya ikĩrwo nĩ mawega nĩgetha ithuothe tũtuĩke a gũkena nĩgetha ithuothe tũtuĩke a gũkena no nyende njuge atĩrĩrĩ maũndũ mangĩ nĩ wega mũno kwaragia mũrũngarũ tondũ githĩ gũthomithio tigĩthomithĩtio cukuru na karamu irĩra nĩ tũheagwo cia ũndũire na ũgĩkũyũ kũhunjĩrio nĩ tũhunjagĩrio githĩ tiguo o gũkũ mĩtambo-inĩ ĩno na nĩ tũkaona gũkũ tũkaheana mathĩna maitũ nĩ wega ona maũndũ ta maya tũgokaga tũgaikara thĩ haha tũkaranĩria nĩ tondũ menye twĩna andũ aitũ me diaspora twĩna andũ me Gulf twĩna andũ me Europe na sometimes nĩ wega tũgokaga tũkaria haha itarĩ party ya siasa ĩno ti siasa actually no ndigwĩcirĩtie nĩ ũgwĩciria nĩ ngũkũria ũguo no nĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa tũraranĩria o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ na kĩrĩa gĩatũma njuge ti siasa nĩ rĩrĩ githĩ ona mũndũ matikĩhĩtanagia na nyina mũndũ nĩ mahĩtanagia nginya na mũrũ wa nyina ona thirikari tondũ thirikari nĩ andũ etiguo no coke menye wa mbere ta rĩu thirikari ĩrĩa twĩnayo bũrũri-inĩ wa Kenya andũ aingĩ arĩa maratwatha kana arĩa maikarĩire itĩ icio nĩ arĩa maikarĩire itĩ icio makĩria ma mĩaka 20 etiguo agoro nĩ mwena wa opposition agoro nĩ mwena wa thirikari andũ a me haha nĩ andũ arĩa moĩ Kenya in and out ũguo hĩndĩ ĩrĩa andũ acio mararũganĩrĩra na magacokanĩrĩra maracokanĩria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma othe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na point yake niĩ hakwa ndĩ Kambũri nĩwanyita ta rĩu githĩ wendo ingĩra gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga gũkũ nĩ gwitũ mĩtambo ĩno na wĩtĩkie kana ũrege ndagĩka icio wĩikarĩte haha ndagĩka 15 ũngĩenda kũnjĩra ma nĩ ũkũnjĩta ũnjĩre Kambũri toka hanini korwo nĩ niĩ rĩ nĩwona mwena ũrĩa ingĩenda tũhake no nyende ũhake rangi wa black nĩwanyita na no igua woka ndagĩka 30 no niĩ njikarĩte gũkũ mĩaka ĩigana ũna no he tũmahĩtia wona ndakaĩ twarora tũkona nĩ ma serious ũrĩa mũrũnga rĩu gĩte haha rĩ haha no hahakwo rangi mũirũ ũguo mũndũ ũyũ wĩ mwena ũyũ wa opposition akiuga haha no twĩke ũndũ mũna rĩ ndarakorwo ũrĩte mũno nake ũyũ wĩ mwena ũyũ ũngĩ wa thirikari akiuga haha no twĩke ũũ rĩ ndarakorwo orĩte mũno na hĩndĩ ĩrĩa kũragĩa na gĩkundi gĩa kuga andũ aya nĩ maikare thĩ maranĩrie andũ acio nĩ andũ arĩa moĩ atĩrĩrĩ andũ aya nĩ erĩ nĩ arata na maumĩte kũnene nĩ ta mũciari agĩkwĩra atĩrĩrĩ mũrũngarũ wĩna mĩaka igana tũmaũndũ tũu ũreka ndekĩte tene wanyita ũguo nĩ ngauga atĩrĩrĩ ithuĩ twĩ ta raia ũguo wauga rĩ nĩ ithuĩ tũrahera na rĩngĩ nĩ tũheraga nĩ kũrĩgwo wanyita wauga atĩrĩrĩ we wanengerwo irio cia mwana rĩ tiga kũrĩa irio cia mwana wĩ wiki wanyita kana tiga gũtigĩra mũndũ arugĩre ciana we menya kuma ũrĩa mũnini nginya ũrĩa mũnene nĩ arĩa tondũ Kenya tũtigũthama Kenya nĩ itũ mũthamaki ũrĩa wĩho nĩwe wĩho na nĩwe president wa mũndũ wothe nake ũyũ mũndũ wĩ haha wa opposition niĩ kwanza nyendete mwena wa opposition mũno nĩ ũranyita ona ngorwo ndirĩ waguo nĩ ndĩwendeire kĩ ndĩwendeire rĩrĩ nĩ mekũmenya mahĩtia maingĩ na ngungo nyingĩ cia mwena ũyũ ithuĩ iria mũraiya atangĩmenya nona mũndũ ũrĩa nona wacimani ũrĩa ũigagwo kĩhingo-inĩ wacimani ũrĩa ũigagwo kĩhingo-inĩ aheanaga ndeto cia bedroom ciothe gũkĩra andũ arĩa me kũu nyũmba nĩwanyita rĩu niĩ no njuge atĩrĩrĩ ũyũ aigĩtwo haha tondũ ũngĩkaigua mũthuri ũyũ wa mwena wa opposition auga ũndũ ũmenye mũndũ ũcio ndarate beba harĩ ũndũ arauga onete na ti kuga atĩ we nĩwe mwega angĩokire haha kwage ng'aragu kana mũtu wage kũhaica nĩ ũranyita na mũtu kũhaica ti ũru
tondu iyo ni bururi ugikura tondu gwiciria ura tungituraga ciringi-ini 8 ati mutiume ciringi 8 ati umagwo ciringi 8 tutirakura tondu we ni ukundikana matuko maitu ni twagurire mugate ona ni ngurite mugate ciringi na thumuni gibiriti ni ngurite mang'otore matatu nyaranyita no ria tukite ri ndigwicira tungituraga o hau waria point njega wauga atiriri korwo andu aya fiu no metikire mamenye uria muraia wa kawaida araikarana na guku thutha kindu kio gikikorwo gikihota tondu ona korwo ni no hoteli mundu ria western ya hoteli mundu ria wina na guku mwena wa Mombasa hoteli andu ni thayo uriku mena guo mariri atire na ru tondu inyu ni nyu mwaho na inyu mukinyagira andu aya ri mutige guikara muno mutari muroka handu haha mugatwira atiriri riu kurathio no na nikio urona atiriri o andu aya aitu a Mount Kenya ri kuri me mwena wa opposition na tikuga mutongoria wa opposition ni mu Mount Kenya na mwena wa Mount Kenya ri wa thirikari ri kuri andu wa Mount Kenya me guku na tikuga ati mutongoria uyu no wa Mount Kenya ugo Mount Kenya no i haha ri na Mount Kenya no i haha ri ni wega muno etume ndugu nigetha Mount Kenya no ikerage eno na umenye guku turabanga no uyu ndo wa Mount Kenya na waya makauga na ithe turabanga no na nima ni ukuona muraia ndaika ya mwisho ndakahera ni gukonekana kihonia na kihonia giki konekana kamburi na njira eno riria mu Kenya kana mundu wa Mount Kenya to mundu wa Mount Kenya hane we wina thina arendekana hinguke maitho amenye politics hari irorete ni national no togo wauga ri kwi gikuyu kimwena wa Raila na kwi gikuyu kimwena wa president yes na ni uguo niguo turenda ni ndingiuga ati gikuyu gatigikorwo ati mwena umwe acona ni uru tungigakorwo ithuothe mwena umwe tugakorwo twina thina ni turendekana mwe magakorwo na guku magakorwo na mwena uyu nigetha tukageria kurania atiriri ta bururi ri taru ri rendekithia rimwe ria maundu maria meho ni ati Raila tuike opposition leader na agena office na agena ngari na agena security na maundu mothe na etikirio ko na shadow cabinet shadow cabinet minister ni mundu ria ikuo na minister wa finance tuko twina shadow itu uri hota guthuthuria maundu maria mareko ni minister ria wa thirikari wa finance akona tulima turia tubatie mwena uyu gukorwo tukithingwo na gokera rucini ruma kuga thirikari ireka mahitia tondu marabatie gwika A marabatie gwika B marabatie gwika C no riu ri mareka D na E na F tondu kamburi mathina maria twinamo ni minister umwe gukorwo nowe uraruta policy ika na gutiri na check and balances the only check and balances twina cio ni cia parliament the cia parliament ri ni turani di mundu wina githomo na expertise ya kuhota question ministry ogone ya environment ministry ogone ya agriculture mundu wina ugi ungihota kuria ciuria iria ibati ministry yo kuria noguo maundu mahana ndungata ya Ngai ati tungitwara maundu nguo tora maundu ma nyumba ya Ngai na mo mabatie itondu tubatie twagirire thirikari-ini mucie wagirire na nikio na twoka nyumba ya Ngai maundu mothe matuke makwagirira actually na mundu ucio ugukorwo akiheo office iyo akorwo ni mundu uramenya nginya ngoro cia andu uria cinamite uria cirarira mathina mari andu maragerera nigetha ona office iyo gakionekaga wira uria raruta na wira uria raruta ri ukonekana na mundu mu Kenya akona nima uyu shadow cabinet ri no ria cabinet ri reasoning ya andu aya ri tukona nima shadow cabinet arariama na thirikari ikoya maundu mo marario ika implement nigetha bururi witu ukure Ngai ni mwega kumorera twambiriirie ni tukite wega muno na my brother Murungaro Mukamaitis niguo ndimwitaga na ni wega gukorwo uhigirire maundu mamwe ona ngoro ndungikiuhiga kurikia tondu ona ithuĩ tuhunjagia uhoro uyu wa mari niguo ithuĩ tukiheanaga uhoro wa njohi tondu twanacinyua niguo niguo atukauga maundu maria twanagera tukauga maundu maria twaneka na no wega gukorwo uhigirire maundu ati tondu no ukiurio na ni ciana ukimenya haha thiaga no ithuĩ tiguo niguo
niko ndikana tukiambiriria hana tukugite kuria Ngai aturutite uria Ngai atugarurire tukihonoka tukiumbura Jesu ni mwathani na riu tuhunjagia uhoro mwega wa mwathani Jesu na tikuga ati tuhunjagia uhoro mwega wa mwathani Jesu ni twikorwo turigirirwo ni maundu aca na nikio ringi ni uthiaga ugacemania na my brother Murungaru maundu-ini ma bururi tondu kiu no kiheo ahetwo ni Ngai ni tondu wa Ngai gutugarura riu agatukinyia haha na ngoro citu agacithambia na thakame yake riu ni ithuoya riu ningi tumburaga tukauga andu merire andu matigane na mehia andu matige mawaganu andu marumirire uria marerwo ni atungatiri mama tungatagira atungatiri ama na akihoto na please tafadhali no gutuma rege gwicea mani mwire ni ndangenetie ni ngumwira tondu ni turabatara handu twagirwo ni gucemanagia tugaturia maru tukaririra Ngai tukahura kigoco kingi kuu niguo uyu kurigana na tuhura kigoco hari niguo nuranyita na no yandu ingine matugiyete muno especially guku ithui mitambo-ini ya ndikio kiigaga makiuria uhoro wa muthuri ucio ndanetio muthuri ucio muno kanitha yathire ku kanitha ikuo na kanitha ni irathi na mbere na taici turaria nayo guo kwina mibango tondu kwina kiama twina kio kia umbrella kia makanitha mothe kinyithanitie makanitha mangi manini na mangi manene twi umbrella imwe ya kuhunjia uhoro wa mwathani Jesu Kristo ya kuhunjia atiri ni hinda ria andu macokanirire turegane na maundu maria mothe marakaragia Ngai tucokerere Ngai wama tumutungate na mana roho na twamutungata na mana roho Jehova Ngai ni egwika maundu manene na tondu Jehova Ngai ni egwika maundu manene ri kanitha muroithe witu riu ona he handu yonekete koguo riu ni hindi twimehaririria ya maundu macio nigetha kanitha ituike ya kwagirira hatiri undu koguo kanitha ni ukite na riri ungi munene muno amen uria wiragwo ati kanitha ucio wa marigiririo ugakona riri ukiro ria wakiambiriria he kanitha ukite wina hinya munene muno ciugo cia Ngai ni theru na gutire kiugo gia tuhu maandiko mange mauga ni amenyagirira muno akiaria na atongoragio ni roho hau kenda haugaga atiriri mbeu yake ndibuthaga na ahanda ni ciaraga uguo riu ni no njugi atiriri kanitha ucio ni uke ni tondu ni turabatara handu okay o mundu ni ari gitina giake kiria thomaga hindi iria gitina giki giakwa thomaga giatuika ni kiaga thiku igiri ithatu ri magongona maria ni ndirabatara kurutirwo gitina-ini giakwa kiria thomaga ri na ithi ndukuona ni nguona ta ndi mumene niguo kana nyone ta ngute beba niguo ni tiguo haria ingenda gukoraga muthinjiri Ngai wakwa nyonete dina hona Sunday ya mbere na ya keriri ngithi tuna ni nguona ngoro yakwa ni kuinama ugu ni no hoe kanitha ucio uke na ihenya muno na twikuone getha twake tondu ungiaga gwakira Ngai kanitha ri kana gwakira Ngai kigongona ri ora respect uri thagio nu uhonagio mirimu nu ciana cia kwimenyagirirwo nu na tondu muthuri haha atutongoria twirira tugwika ri ndarutio ni yaku ciaman nigetha undu ucio wambiririe ndake ciaman ni igwate andu ingi tha ici ni manyoteire uhoro uyu ni makinyoteire na tondu Ngai ni wohingurite murango ri ni ndiramenya maundu macio mothe ni marakinyanira ni tondu kirira kiria twina kio ni ati Ngai wama ni arenda tumutungate na mana roho tumucokerere na we uteririte wirire mehia maku no menye ati Jesu Kristo abiro mutharabaini ni undu waku nigetha utuike wa kugaruruka amen uguo niguo kuhana ndungata ya Ngai riu tukirikia riu tukirikia ndenda kuga maundu ni meri muthikiriria na mwiroreri ati ni nyendaga kuria andu ndi ndungata ya Ngai hihi we nu iritwa riaku ni rinjui iritwa riakwa njitagwo Murungaru wa Kamiti ngitwo Murungaru wa Kamiti ni tondu Kamiti aciarirwo ni Murungaru nake Kamiti agiciara Murungaru riu nake Murungaru uyu ri riu ni araciarire Kamiti nake Kamiti ri to agiciara Murungaru koguo ritwa ri bata muno na kihumo kia ritwa ria mundu ri bata muno makiria na nikio kamburi ngororaga we hamwe na muru wa nyukwa Simon kona he kaundu baba wanyu mauthi manyu na maundu manyu ri ritho na iniuru ni manene baba uria wanyu ri he kaundu ari nako na ndarora nginya horo wanyu wa kumemerekia na gukinyia ndumiriri aye ukorwo nginya na kwanyu mucii ritwa ri ni he undu riekaga thiini wa
matuko mau twari baba ari muthinjiri ngai no wakiona riu nikiru murathinjira ngai na njira eno nikio ngai aramuhuthira na njira eno to ritwa ria mundu rina bata muno makiria ritwa riakwa nigetha riagire ritwa riaku nigetha riagire ritwa ria mundu ringi nigetha riagire ritingiagira hatari ngai to niwe kihumo kia maundu mothe na nikiona taru riria turarora uhoro wa Joshua ni nduraga uhoro wa ritwa Joshua Joshua wa Nunu ni ndio ni umwe muno etagwo Joshua wa Nunu Joshua wa Nunu ri ni ndio no kola muthikiria nduramenya nigetha agatuika ni egucagurwo nginya ni mundu ugwitwo Musa ri mathie magathigane kuria kwa Amaleki na Kana na itire ni tondu he kindu kionekete thini wake tondu ithe etagwo Elishama ri ni watongo ni wari cibo wa kurugamira andu othe a Ephraim ithe wa Joshua guka wa Joshua ari noto cibo wa andu acio tumetaga Ephraim tondu we uthomaga Bible no ni waregire kumenya muhiriga mundu ni wega kamenya muhiriga wao ona bale Israeli me mihiriga igana 12 na tondu me mihiriga 12 ri uyu gwitwo Joshua ari mu Ephraim no gukawe Elishama niwe watongoragia andu ariku acio na ritwa Joshua ri rigitagurwo ri na Kihibrania na maundu maria mangiri etagwo mundu wa salvation ni mundu wa honokio Joshua ni ritwa ria kuonania mundu wa honokio ritwa riaku rionanagia atia ritwa riaku Danieli Mwangi Kamburi he uria rionanagia ritwa riakwa Ivan Murungaro wa Kamiti he uria rionanagia ku ngai nyera tuhariri kuthini wa ithiri roka ri ndende twari uhoro wa maundu megi maritwa maku tondu maritwa maitu ni marafectwo muno ugakora kwi maundu maratwana ritwa ria mundu no gakondu ucio ndireka tau ndikani rwamenya Joshua thini wa department yake ya intelligence mena Caleb matwarire report kuringana na uria omona na undu uria wari thini wa ngai thini wao aria angi monire andu acio mari anene muno no thini wa leadership monire kindu giothe no goge kinene hena ngai ri undu no nginya turihotana na makiuga kundu kuu ni tukuingira koguo ngai ni ngai arenda tumutungate twambe tuthambie maritwa maitu twimenye tukurwo eko kwi magongona maratuhingisa magongona macio mothe matuike maguthira nigetha tutike akwagirira tondu ngiota gutungata ngai wina mirita ya maundu maria maraguthinia turathinio ni undu wa maundu maingi muno no ko twamenya ati ngai atwitite tutuike agucenjia miturire ya andu aingi na guikaro ria ngai endete koguo ni ndiroragira uhoro wa Joshua ngona Joshua na nikiuga tumire nginya riria Joshua okire akira Musa mena Caleb nama andu acio no ngone anene atia ngai ni ugwite ni tukuingira kundu kuu tukuingira ntumahote undu ucio no wakenirie Musa mundu nene muno mundu wa ngai na akiuga kundu kuu ni tugwika atia onawe ritwa riaku riakorwo ri riega ndurionaga na mionere ya andu aguku thi kuu ri diaspora aria angi makiuga gutire na mbia we urionaga mbia aria angi magithina we ni gutonga uri tongaga kuu ri thini wa bururi uyu witu wa Kenya kuu urandikiria language ino we maundu maku ni mekwagirira we menya we no menye destiny ya mahandu haria uradi no tige kuona maundu na mionere ya guku thi ritwa na maundu na mionere ya guku thi Kamburi tuna rimwe tukihotwo ukona ugifutwo wira tondu igwa andu juzi makiuga ati ngai riu ri bururi ni uthukire gutire na mbia eno kwi andu maingihitie mbeca bengi ona kuhana uguo kuri andu maragetha kuri ona kia ngasi acio bauga matire nio matari koguo ngai riria agutongoria riria wetikira kuingira thini wa mubango wa ngai na nikio mundu witu ndirenda umenye maundu meri ritwa riaku no riko ri riega rikahakwo ndoro ritwa riaku no riko ri na hinya rikahumbirwo ritwa riaku no riko rikiritwo ekrituga mukunga mbura ati mbura yuga kura ri wona kirangi giukaga eno kuri andu mekagirira andu mikunga mbura eno kuri mikambura ikirago ya muturire wa guku thi ugakora nduronekana taru ingi hinga ngikere karatathi haha ri ona mwiro ri ndarakuona ohiyo ona no wage kunyona no kangieherio ri ni arakuona ukoraga maritwa ni mega mena situation njega ya kuona kirathimo no ni mahingiriri irathimo ndenda kiria giturite kihingite muturire waku thini wa ithomo ciroka tugerie kuona atiri ai kuria Joshua ni riokire ri na agituika mundu wa kurehe undu uria wagiriire ri ino ni atia gwathire ngai erire mundu ugwitwo Musa ati tiga Joshua na Caleb me kuingira itura riu gutiri mundu ungi kuingira nundu wa kumenyerera kirikaniro gake na ngai nundu wa kumenya ati undu wothe mwarie ni ngai no nginya kahinga ngai arori ati no kurugama na ma
arĩrĩrie ũhoro ũrĩ wa ma eke ũrĩa Ngai arenda ogo we muhake ndoro uthi magomano-inĩ ma njĩra wĩre Ngai nĩ ndoka ũtherie ũndue kĩũmbe kĩngĩ kĩerũ rĩu twaneka maũndũ maingĩ mũrũ wa ithe witũ twanahĩtia gũkũ thĩ twanarũa twaneka maũndũ nginya tangĩenda kwaria mangĩ maingĩ haha no Ngai nĩ atũrekeire maũndũ macio mothe ũmũthĩ tũrahunjia kiugo kĩa ma tatiga itherũ na kiugo kĩa Ngai mũndũ witũ ogo nĩ waganu ithuĩ nĩ tũĩ ogo nĩ gũtunyana ithuĩ nĩ tũĩ gũtunyana ogo nĩ gwĩka maũndũ maingĩ twaneka na mau mothe Jesũ Kristo nĩ atũhonokirie tatiga gwĩka maũndũ moru ũcio maraya ũrauga ũrenda gũthondeka wa ciringi tatiga naguo wĩrirĩre Mwathani wĩke ũrĩa Ngai arenda gũtunyana kũu ũrenda gũtunyana gwa ciringi iria tũinya tatigana ta wĩrirĩre Ngai wone ũrĩa Ngai egwĩka we nĩwe wĩtĩirwo Kanani ũmũthĩ Kanani ya diaspora Kanani ya bũrũri witũ twamũkĩre maũndũ manene amen na kambũri nĩ tũrathiĩ na mbere gĩkĩigire gĩkĩ nĩ kĩgĩire itina ĩni na nĩ tũrathiĩ kũndũ kũnene uguo Nekegeire itina gĩkĩ mũndũ witũ Kenya kĩgeire itina gĩkĩ na nĩkĩo gĩkwĩikaria nĩkĩo kĩigaga na nĩgetha mathĩna marĩa wĩna mũrĩ makinye mũico rĩ nĩ ngwenda to nĩ ngũheana namba yakwa haha kuma ũmũthĩ nginya kũrĩa guothe ndĩ Facebook nginya kũrĩa guothe ndĩ nginya Twitter nĩ ngũkũhe nĩgetha treat of the ogohe ũndũ gwĩkana nĩ ngũkũhe nginya namba yakwa ya WhatsApp nĩgetha tu unyandĩkĩre tu na voice uga tu voice maũndũ maku to ndingĩhota gwĩthikĩria mothe to nĩ ngwenda mũtũrĩre waku ũtuĩke wa gũcenjia nĩ ngwenda ngũhe tu karũgano kanini atĩ ũguo ũreka ũreciria nĩ njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ũreka na gwĩtukania tiga gwĩtukania mũndũ witũ ogo nĩ Ngai rekei tũtungate Ngai wa ma Joshua the same augire niĩ na nyũmba yakwa tũrĩ tungataga Ngai ona andũ arĩa angĩ othe marega nĩ hakinyĩte handũ ta bũrũri nĩ hakinyĩte handũ twĩre Ngai twĩhaha nĩgetha tũgũtungate na nĩkĩo next week yothe twĩna mahoya ma thikũ 4 tũkĩregana na maũndũ marĩa mothe makoretwo makĩrũa na marĩtwa maitũ na ndauga tũko twĩna ihoya rĩa kũririkana andũ na kuga aikohe kĩndũ gĩtũrĩte kĩohete mũtũrĩre waku Ngai oke agũseparate amen akũhe rĩtwa rĩerũ amen na wahe rĩtwa rĩerũ ona Ibrahimu nĩ acenjeirio rĩtwa agĩtwo Ibrahimu agĩcoka gwĩtwo Ibrahimu Sarai agĩtwo Sarai akĩherio Sarai agĩtwo mũndũ gwĩtwo Sera reke ũcenjerio mũtũrĩre waku na wacenjerio mũtũrĩre waku nĩ ũkwagĩra na ithuĩ gũkũ thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno ya nĩkĩo kĩigaga maũndũ maitũ meige mawĩra meige iko citũ ciĩige maũndũ maitũ mothe meige na rekei ndĩmwĩre nĩ tũkuona ũguranĩrio mwerũ very soon he maũndũ manene Jehova Ngai aroka gwĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ amen namba ya mũtungatĩri nĩ 0723 ndĩnayo haha 21 88 62 0723 21 88 62 iyo ni namba ya WhatsApp na namba ĩyo no ya M-Pesa ikohe mũndũ angĩenda kũgũra tũmaĩrĩ niĩ ndikĩraga mũndũ atĩrĩ no nginya ũndũmĩre no nĩ njĩraga mũndũ atĩrĩ agĩkorwo no wega kũrũgama na ndungata ya Ngai rĩ hatigĩkorwo hena mbara no nĩ ndirikanagia mũndũ atĩrĩ ũgĩkorwo nĩ ũthiaga Facebook ũkore handũ haretwo Mũrũngarũ Straightman no nyandĩkĩre ka message hau no nĩ like tũgahete kwanjia kwaranĩria na ningĩ ũngĩgĩthiĩ kũrĩa kwa TikTok njĩtagwo Apostle Mũrũngarũ Straightman ni na nginya ona kowe na nĩ ũrenda kwaranĩria na email rĩ no Apostle Mũrũngarũ Straightman na weka ũguo nĩ njũĩ wega nĩ tũgũtuĩka agũtwarana thĩinĩ wa raini ĩrĩa yagĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega na wa kĩrathimo nĩ wega mũno mũndũ kũmenya rĩtwa rĩake tondũ ona thĩinĩ wa ũndũire witũ wa Ũgĩkũyũ kana mĩhĩrĩga-inĩ no iguaga nginya ona andũ makĩũrania ũyũ kaĩ atuĩtwo ũyũ kaĩ atũkĩtie mũtu wei no athikĩrĩria tau niĩ ndathugumaga ũrĩrĩ mũno we mũnini ti ndĩ mũnini haya reke tuge nĩ ndĩ mũnini tondũ ndatigire gũthuguma ndĩrĩ o mũnini tondũ ndatigire gũthuguma ndĩ class 7 ndatemwo ndahiũkio rũhiũ nĩho mathugumo tuoranĩirwo namo rĩu maĩ mathaa tũragoragia atĩrĩrĩ ũyũ kaĩ atũkirie ũũ na tondũ baba itũ ndoĩ ithe rĩ kambũri rĩ rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩruta ũira waguka mũthugumĩre wake ũrĩa athugumaga ũrĩ no rĩu nĩ kuonekaga mũndũ no nginya akorwo he mũndũ akĩte atĩa na kambũri rĩtwa kambũri umĩte kũkwanja rĩtwa kambũri ndũrĩu kambũri akĩrĩ mũndũ arĩ na indo mũno mbũri arĩ nacio nyingĩ mbũri arĩ na nyingĩ mũno mũno acio nĩ rĩtwa rĩakwa binafsi
tondu ni ngituitwo ithe wa Mzai guka ni ritwa ria kwa Daniel Kaburi na ritwa ni riri hinya wari ritwa ana wega ona mukamenyaga mugitua ciana cianyu maritwa niguo tondu koraga ringi mundu aratua mundu ritwa ria andu aya na guku koraga ringi mundu ucio ari kira ari muragani history yake ni ya mundu uria wekaga maundu moru muno no ukariganirwo oritwa ni riri hinya wario niguo na gutiri kindu kiega ta kiu mutungatiri murungaru niguo tondu ni nguthi gwetha undu ucio na njira ya wari ona ndecira ni nguthi kurora nginya maritwa ma ciana ciakwa ndore ni wega kurora ritwa no anita tondu ngithi ndoigua watwira atiriri ona Ibrahim yacenjeirio ritwa ona Sara ni yacenjeirio ritwa uguo nawe mwiroreri nikio ngwiraga guku mitambo-ini ya nikio kiigaga gutiri mundu ukanjira ni renda guikarira haha thi ndimwire aca so long as aroka twaranirie nie nawe maundu maria mundu angeigua ohige kana maundu maria hihi matuhinyagiriria o mundu na mundu uri ungi ucio etagwo mutungatiri murungaru na nigwenda muno murungaru amenye ariukaga rinari nigetha agatuhe maundu ma bururi na agatuhe uhoro wa Ngai tondu update cia bururi ni tugucienda muno tondu urakora ringi bururi ni ura semania maundu muno nginya ukarigwo ugwitikia au no ni ngwihoka ati murungaru ni ariukaga agatumenyithira kurathie na mbere na no ariukaga agatuhe kiugo kiega kia Ngai namba ya murungaru ni 0723 yes 21 88 62 orege 0723 yes 21 88 62 iyo niyo namba ya murungaru hurira mundu thimu gutiri kindu kiega ta kwaraniria hindi urahurira mundu thimu mundu ucio nionaga ndari wiki mundu ucio nionaga nima ni araria nigetha ona hindi wengi agiuka ni arimenyaga atiri ndimuhurire thimu na ni kuri mundu ranjurithia kiuria nigetha ndimucokerie u namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni 0723 023 684 0723023684 na uthikiririe wega ugikorwo wi hau gutiramakania wi muthuri wi mutumia wi mwanake wi muiretu ona kana wi mwana munini na wina maundu ungienda gushare guku mitambo-ini ya nikio kiigaga nikio tuheanaga namba itu ya thimu hurira na ungihura thimu yakwa ni nie njoyaga gutiramakania uragerera maundu mariku ona no ukorwo wina bill ya thibitari na ringi nuremetwo ni kuriha mucokaniriire inyuothe kwanyu mugerite gucokaniria mbeca icio ni iremete ukahaha twarie na family ya mitambo ya nikio kiigaga ni tunyitanagirira guku niguo just come hurira thimu na ni nguoya Ngai witu amurathime muno na Ngai witu amwike maundu mega nginya hindi wengi shalom my brother asante ndakena muno ona ndakena karibu sana asante